Ndakinya mĩaka 13 nĩguo ndambirie gũkorwo ndĩna thĩna wa nda. Na rĩu ĩkĩndindĩka mũno mũno makĩria. Rĩu nĩ ndagĩthiaga thibitarĩ ya gwitũ nĩ JM Hospital. Na ngagĩthiĩ ngathondekwo, ngainũka, ngaheo ndawa, ngacoka. Ũguo rĩu nginya mĩaka 18. So rĩu mĩaka 18 ho ndahikĩire ndĩ nacio. Rĩu moiga nĩ fibroids gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ. Makiuga rĩu no ĩgũthĩnjwo. No rĩu niĩ nginya ngĩkinya hau gũthĩnjwo rĩ, nĩ ndakinyĩte mũico wa gũtũra. In fact ona ngĩrirĩria mũno rĩu gũkorwo kwĩra Ngai anjeherie tondũ wa ruo rũrĩa ndakoretwo naruo kuma harĩa 13. Na nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo theatre nĩ ndaikarire mũno, tondũ ndaikarire kĩndũ mathaa matandatũ. No rĩu niĩ ona ndiendaga operation, niĩ nderĩte Ngai ona ndathĩnjwo ndikae gũkĩra. Ĩĩ ũguo nĩguo ndamwĩrĩte. Ona ũrĩa mũndũ akomeire gatanda harĩa nja wetereirwo kũingĩrio theatre rĩ, nĩ ndirikanaga masista mokaga makangora makona niĩ ndiramaka, ũrĩa mũndũ amakaga atĩ athiĩ gũthĩnjwo na nĩwe ndarĩ o mũirĩtu mũnini. No ndiamakaga tondũ niĩ ona ndendaga ndigokĩre. Ũguo nĩguo ndenda. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakoretwo na ruo rũnene rĩ, rĩu niĩ ndieriragĩria gũtũra, ndĩriragĩria gũkua. Tondũ niĩ ngĩikara hĩndĩ ĩyo rĩu ahikia 1989 90. Niĩ 91 ngĩigua niĩ no kũrwara ndĩrarwara na nginya ndiragĩa mwana. Niĩ ngĩbanga thiĩ kuma. Ũthiĩ kũ? Njoke gwitũ. Nake akĩ notice, akĩnjĩta, akiuga, akĩra macacire, wacheni huyu msichana apande hapa juu. Ngĩkĩhaica hau igũrũ. Nĩguo akĩhoeire. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũkĩra, ona ndiahotire kuma njukua-inĩ nĩ gũkua nĩ ndakuanĩirwo. Na kuma mũthenya ũcio, ona nyũngũ ĩyo yarĩ nditũ ya mwana ndĩarutirwo na ũmũthĩ. Niĩ kuma hau hinya wa Ngai ũkĩharũrũkĩra na ngĩhona. Na ngĩhona na ngĩhona. What do you mean? Na ngĩhona na ngĩhona nginya ũmũthĩ. Na ndĩarutirwo ĩyo mandagĩtarĩ moigĩte maheanĩre mandagĩka. My question is, nĩ ũrĩ wacoka hihi gũcaria Evangelist Teresia Wairimu? Amenye he ũndũ wekĩkire 19 Rĩu ndirĩ because ona okorwo ithuĩ nĩ ndamũcaria, ariganĩirwo. tondũ nona rĩu kũmuona ngwĩciria nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. No wende gũcemania nake? Mũno. No nyende gũcemania nake. Na ndĩmũrutĩre ũira ũcio. Na nyone. Ũcokie Na ngatho. aririkane na njokie ngatho. Tondũ nĩ njũĩ nĩ aroragĩra tabarĩra ĩno. Let me tell you. Ndingĩenda gũtuĩka ndungata ya Ngai, but at times nĩ njiguaga gĩkeno rĩrĩa mawĩra moka. Tondũ ta imagine mũndũ agĩkwĩra wamũhonirie 1995. Nginya ona ndangĩririkana marĩ kũ. Ona ndangĩririkana we. In fact, Tũtũ aingĩ aitũ ndangĩririkana. hĩndĩ ĩyo twarĩ o anini, koguo nĩ kũigua tũiguaga nĩ mekaga mĩcemanio Uhuru Park. Ĩĩ, yarĩ mĩnene mũno. No we nĩ wahonire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo? Ndahonire. Rĩu ona ingĩhĩtũkĩra Uhuru Park, nĩ njikagia maitho tondũ ndĩraga Ngai rĩrĩa Kĩgongona. marĩhingũra. Ĩĩ, rĩrĩa marĩhingũra Uhuru Park. Mũthenya ũmwe nĩ ngathiĩ nginya harĩa ndarĩ tondũ nĩ ngũririkana nginya harĩa ndarĩ ngacokeria Ngai ngatho ndĩ hau. Ĩĩ. Ĩra Evangelist Wairimu kaũndũ. Hĩ, ndungata ya Ngai, Mwathani akũrathime Evangelist Wairimu, nĩ ngenaga nĩ ũrĩa Ngai akũhũthĩrire na ũkĩnjigĩrĩra guoko na ngĩtuĩka wa kũhona. Nginyĩte mũico na ngetĩkĩra kũingĩra mbĩrĩra. Ndakũgeithie mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, na thengio nĩ gũtwĩrorera, thengio nĩ gũkoragwo ũrĩ ho mahinda marĩ mothe, na thengio nĩ gũkorwo subscribe-ĩte thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, na angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, please thiĩ hau thĩ ũ click subscribe, na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra mahinda mothe. Ona harĩ na ka option kangĩ ke hau getagwo join. Hihinya join, hihinya subscribe, hau ha join ũngĩenda gũtuĩka partner witũ no ũtuĩke partner witũ, na kĩndũ kĩnini o kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia. No ũngĩ subscribe nĩ ũrĩa amũkagĩra tabarĩra citũ ciothe o ta ũrĩa ciragũkinyĩra kuma gũkũ gwitũ. Tũmagĩrĩria andũ ithuĩ, tũheaga andũ kiugo kĩa Ngai gĩa kũmohĩgia, na oho tũkanyitĩrĩra arĩa ngoro ciao cinamĩte kĩroho na kĩmũhuko hĩndĩ ĩrĩa gwabatarania. Koguo gũkũ ndũngĩũra ũngĩtũrũmĩrĩra. Koguo ĩno nĩ channel yaku, ti itũ ithuĩ, nĩ yaku we. Mĩrũmĩrĩre na ũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩyo mũrataguo nĩgetha tũmenye, nĩgetha ngunĩke kĩroho, nĩ tondũ ũguo nĩguo tũhĩgĩrĩrĩire gũkorwo tũgĩka. Ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũretwo Phyllis, na Phyllis arĩ na rũgano ngwĩciria rwa mwanya mũno makĩria gatagatĩ ka ng'ano iria ciothe ndanarehe haha, na ndacoka kũmaka mũno tondũ Phyllis no agent wa arĩa magĩtwaraga andũ nja wa bũrũri, na ndamwĩra nĩ ngũmũhe mweke ũngĩ oke o haha. Ĩ tondũ twanakorwo tũhostĩte airĩtu aingĩ arĩa manonera mathĩna na kũu, na ndanahost nginya angĩ maroiga no kwega na magacoka, na rĩngĩ na rĩngĩ kwagĩa case ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ hihi cia andũ marwarĩire kũrĩa kana kĩndũ ta kĩu ũguo, tũkona tũgĩcogotha ma agent mũno. No rĩu nĩ ngũmũnyita ũgeni oke mũthenya ũmwe atũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere. Kemboi no. Arĩa mĩciĩ-inĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩo ndĩrĩu metagwo cagara kana metagwo atĩa. Nĩ acio rĩu macio mothe rĩ no tũkamamenya haha ĩndĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte mamwĩgiĩ na mũtũrĩre wake na ndĩnjũĩ mweke ũcio no ngacoka ndĩmũhe nĩgetha oke atũthathaũrĩre maũndũ marĩa magĩkĩkaga between the agent na mũirĩtu ũgũtuĩka atĩ nĩ athiĩ kũrĩa Gulf. Ĩndĩ mbere ndaya kamũire ndĩmũnyitĩte ũgeni, nĩ tũrarugũririe Sinai Gardens Konza, ĩmwe ya project iria ũtangĩtigithia, she almost kũng'ethera Konza International Techno City. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria tũngiuga ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza City. Imagine ithaa rĩmwe kuma gũkũ Nairobi, ndagĩka 35 kuma kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. And of course kũrĩ andũ arĩa moĩ harĩa Machakos Junction, kuma hau nĩ ndagĩka 10. Na by the way, tamaka ona ti atĩ nĩ rĩgũkinya ithaa wega kuma Nairobi, it's approximate between 45 to 1 hour kuma gũkũ Nairobi. Project ĩyo nĩ project very prime na ĩrigaine na Pinnacle Gardens ĩrĩa tũrakorirwo twarĩkia, na nĩ ũkũririkana tũrenjire maĩ ma borehole. Ĩno nĩ project thaka mũno makĩria itangĩenda wĩtigithie mita 800 kuma Mombasa Road, na nĩ ũĩ rĩu Konza Techno City nĩ ũraiguire nĩkuo thimũ ciratũrĩrwo kuma mweri wa 7. Ngũririkana Minister wa Technology nĩ arahutirie kamũhwa atĩ Kenya nĩ ĩkũrugũria thimũ iria cigũkorwo igĩthondekerwo gũkũ locally na cikambĩrĩria mweri wa 7, irambĩrĩria gũthondekerwo kũrĩa Konza Techno City. Ona itakũhete macio hihi mothe into details, ngũmenyithie thogora ũrĩa tũrendia, tondũ tũrendia ciringi 1 million cash, wagũra na installment 1,000,000 na ngiri 50 deposit, 200,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na twĩna offer ĩngĩgũkenia, tondũ ũngĩgũra mburoti 2 tũrakwehereria ciringi 100,000 hwa tũgakũrengera. Ĩno ti project atĩ ũrabatara offer mũno kũringana na harĩa ĩrĩ, tondũ nĩ project very prime, yani you just need it. Ndũĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara tiga project ĩno, na ĩretwo Sinai Gardens Konza. Ndũkeurie nĩkĩ Sinai, tũrakoretwo twacera kũrĩa Sinai Egypt, koguo nĩ njũĩ no wega hihi gũgĩtap anointing ya kũrĩa. Ngwenda ngũhe namba cia thimũ, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Njarĩria kana warie na Alfred kũhetũkĩra 0798 008 008 kana 0706 00 2338. One of the best project you can ever have kũrĩa thĩinĩ wa Konza International Techno City. Ngũkaribicĩre mwarĩ wa ithe witũ Phyllis. Kwega mũno. Karibu sana gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Asanti. Gũkũ nĩ twendete ageni. Amen. Geithie mũrori na kamera ĩno. Ona nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ, ndũrĩte ndĩmwĩroreire o mitandaoni na ngerirĩria na ngera Ngai mũthenya ũmwe nĩ akanginyia gũkũ. Na rĩu nĩ ndĩrakena tondũ mũthenya ũyũ nĩguo Ngai anjagũrĩire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo atĩ nĩguo ngakorwo ndĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Yes, Phyllis, ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo mwena wa Nyandarua County, nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩrererwo. Kuma Olkalau town handũ hetagwo Rũriĩ. No nĩtwacokire tũgĩthama kũu kĩndũ 1982 na tũgĩcoka tũgĩũka kũndũ gwĩtagwo Kaimbaga, rĩu nĩkuo tũrĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩkuo aciari akwa marĩ. Wow, that's good. No kuo gũthomera kana? No kuo gũthomera, kwambĩrĩria Rũriĩ Primary School nginya class 5, tũcoka rĩu tũke Kaimbaga, nakuo rĩu ngĩthome class 5 nginya class 8. Ĩĩ, no ndiagĩthire na mbere. Alright. Warĩkia mathomo ũgũcoka ũrore nako? Rĩu ndarĩkia mathomo ndaikarire o mũciĩ, tondũ matukũ-inĩ macio andũ nĩ magĩikarangaga mĩciĩ magĩgacoka gũkiumĩranga. Ĩĩ. Okay. Of course mwana wa mwana wa mũirĩtu arĩkia class 8 na kwaga maũndũ maingĩ areka, maita maingĩ nĩ eciragia kũhika. Nĩyo option 2. Ona ndiakĩambire gwĩciria kũhika tondũ ndiakĩrĩkĩtie na mĩaka mĩingĩ ũguo. So ndambire ngĩikara o mũciĩ, na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩkĩo kĩu. Kĩambĩrĩirie hau? Kĩambĩrĩirie rĩu hau. What? Ĩĩ, tondũ ndakinya mĩaka 13 nĩguo ndambirie gũkorwo ndĩna thĩna wa nda, na rĩu ĩgĩkĩndindĩka mũno mũno makĩria. Rĩu nĩ ndagĩthiaga thibitarĩ ya gwitũ nĩ JM Hospital, na ngagĩthiĩ ngathondekwo, ngainũka, ngaheo ndawa, ngacoka ũguo rĩu nginya mĩaka 18. So rĩu mĩaka 18 ho ndahikĩire. O kũhika na 18 years? Ĩĩ, ndahikire na 18 years, ngĩhika kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ. Ũthũ mũthuri ũcio akĩrĩ mũthigari ona aikara gũkũ Nairobi, nĩkuo twagĩũkire. Na rĩu ngĩgĩthiĩ ona mbere na gũkĩrwara ona ndahika. Haya, no nĩ ũkwĩra mũthuri ona mwĩrĩ waku nĩ nĩ arona. Ĩĩ, tondũ rĩu ũhoro wa nda nĩ ndũngĩhota kũhitha nda ina thĩna, tondũ ndakĩrutĩte kuma rĩu harĩa 13 years gũkũ ũguo rĩu nginya hau 18. Nĩ gũtura gwa kawaida ĩ? Rĩu ona reke njuge na thĩna ũcio ndĩracokire kũmenya rĩu kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru nĩguo ndĩramenyire thĩna ũrĩa ndarĩ naguo. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndigana kũmenya. Tondu nona mahinda macio gutiarĩ na maũndũ maingĩ ma mbica ma kũrorwo mũno nĩ wathiri gũkera ndagĩtarĩ ũraigua akũhe ndawa so thĩna ũcio ndũigana kũmenyeka atĩ nĩ thĩna ũrĩkũ. Na rĩrĩa ndakĩrikire ndakinya mĩaka 18 mũthuri nĩguo akĩamũire akĩndwara Mathari Hospital Nyĩrĩ. Rĩu ndahũrwo mbica rĩ nĩguo yonanirie nĩ thĩna ũrĩkũ makiuga nĩ fibroids ndĩ nacio. Rĩu moiga nĩ fibroids gũtiarĩ na njĩra ĩngĩ. Makiuga rĩu no ĩgũthĩnjwo. No rĩu niĩ nginya ngĩkinya hau gũthĩnjwo rĩ nĩ ndakinyĩte mũico wa gũtũra. In fact ona ngĩrĩria mũno rĩu gũkorwo ngwĩra Ngai anjeherie tondũ wa ruo rũrĩa ndakoretwo naruo kuma harĩa 13. Na nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo theatre ndaikarire mũno tondũ ndaikarire kĩndũ mathaa 6. Atambotige atĩ kuma 13 years. Kuma 13. Haha rĩu twĩ 20. Ĩĩ. Na ruo no rũrĩa. Ruo rũnene mũno mũno makĩria. Nĩ wahotaga kũruta wĩra na ruo rũu? Rĩu ndarutaga wĩra ũmĩrutĩre nĩ ngũruta ndagĩka 5 na tũkona tũkĩaria haha ũguo tũraria ndagĩka ũkona ndateng'era rũrĩrĩ na ndathiĩ gũkoma tondũ rĩngĩ nĩ rwanyita na njĩra nene mũno. Ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire kũrĩmithia andũ tũgĩtigana na mami rũciĩ na my sister thiĩ ngarĩmithia andũ fulani. Na ngĩthiĩ twarĩma rĩma o hanini ngĩigua ruo rũrĩa rwanyita ngĩigua nĩ rwaneneha mũno. Ngĩcoka mũciĩ kĩndũ ta thaa inya ũguo ngĩkora my sister akĩhata nawe ndanyonire. Niĩ ndokire hĩtũkĩte nyingĩrĩte nyũmba na ngĩthiĩ ũrĩrĩ. My sister kĩndũ thaa 11 nĩguo okire na thĩinĩ agĩkora mũndũ akomete akĩũria nũ ngĩmera nĩni akĩnjũra ũkire rĩ ithe nditigire nĩ ũthire rũcinĩ ngĩmera niĩ njũkire o rĩrĩa ũkũhataga nĩguo njokire gũkũ. Agĩkĩmaka mũno rĩu no thibitarĩ gũgĩthiĩ gũcoka. So rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndĩna mĩaka kĩndũ rĩu 18 tondũ kwa 1990 mweri wa 10 ngienda akĩambĩtie gũtwarwo kĩndũ hihi mweri wa 8 wa 9 nĩguo hũrwo mbica na njoke nĩgetha kũmenyeke thĩna nĩ ũrĩkũ. Ndagĩtarĩ warĩ kũu warĩ mũthũngũ nĩwe wamenyire thĩna. Agĩkiuga rĩu gũgĩbangwo nĩ maũndũ ma operation. No rĩu niĩ ona ndiendaga operation niĩ nderĩte Ngai ona ndathĩnjwo ndikae gũkĩra. Ĩĩ ũguo nĩguo ndamwĩrĩte. Ona ũrĩa mũndũ akomeire gatanda harĩa nja wetereirwo kũingĩrio theatre rĩ nĩ ndirikanaga ma sister mokaga makangora makona niĩ ndiramaka ũrĩa mũndũ amakaga atĩ athiĩ gũthĩnjwo na nĩwe ndarĩ o mũirĩtu mũnini. No ndiamakaga tondũ niĩ ona ndendaga ndigũkĩre. Ũguo nĩguo ndenda. Nĩ ũndũ ũrĩa ndakoretwo na ruo rũnene rĩ rĩu niĩ ndiĩriragĩria gũtũra ndĩriragĩria gũkua. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndatwarirwo theatre nĩndaikarire mũno ona arĩa twarĩ na wodi manjĩraga ona nĩmamakĩte magĩciana ciana ingĩkuire. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire rĩ ngĩkora bulb ya wodi ĩrĩa ndakomete nĩ ndamĩmenyire. Ngĩona hĩndĩ ndinakua nĩ ndokĩra. No rĩu ningĩ ngĩũkĩra ndĩna ruo rũnene ruo rũnene mũno mũndũ ũtangĩhota gũtarĩrĩka. Fibroid at 13. Hau nĩho ndambĩrĩirie. Niĩ ndĩciria rĩu thutha wa mĩaka ĩrĩ mĩthiru rĩ nĩguo ndĩracokire kũmenya ndigwĩciria ciarĩ fibroids ndĩreciria warĩ mũrimũ ũngĩ wĩtagwo endometriosis nĩ harĩa ũtamenyekire. Ingĩciria tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mũno magĩũka cui-inĩ na ngaigua magĩtarĩria ndariri cia mũrimũ ũcio so ndĩracokire kuona tarĩ guo. Ona ndĩrahũrĩra my brother thimũ arĩa makĩnjũhurĩkagĩra ndĩramwĩra njĩra atĩ ona niĩ ngwĩciria mũrimũ ũcio nĩguo arwarĩte onokorwo no harĩ fibroids. No nĩ gwĩcirĩria kũringana na arĩa maraheana rũgano rũrĩa mandũ anaigua na nĩguo ndaigua hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩreciria warĩ guo. Na rĩu ndagĩthĩnjwo rĩ ngĩgĩthĩnjwo na nĩ ndakĩhonio na ihenya nĩ mũndũ gakĩrio mũnini ndarĩ mũirĩtu mũnini mũno so kĩhona ndahonirio na ihenya. Na ngĩgĩcoka kĩhiko-inĩ na ngĩgĩcoka mũciĩ. Mũthuri ũyũ wa kũhikia ndegũkorwo na ciũria nyingĩ mũno cia Aca ona ndarĩ na thĩna. Ĩĩ ndarĩ na thĩna o wothe ona nowe wandĩhĩire maũndũ mothe ma thibitarĩ tondũ rĩu arĩ wa thirikari. So rĩu kandi ciothe iria ciathondekithirie cia NHIF na kĩo na ndĩraciũria mũthenya ũngĩ irio mũciĩ nĩwe maũndũ mothe nĩwe wekire. Rĩu nĩ akĩonaga ndĩ o kairĩtu kanini nĩ akĩmenyaga ti gũgĩthũkia gĩkoragwo ndagĩthũkĩtie rĩu nĩ akĩmenyaga no thĩna ũrĩa ũngĩkora mũndũ o wothe. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndagĩthĩnjirwo na ngĩcoka ngĩkĩhona na ngĩgĩcoka mũciĩ thĩna ũcio thĩna ũrĩa ndwathirire ũgĩthiĩ ona ndaiguire wega o thikũ nini reke njuge ngĩcoka thĩna ũrĩa ũkĩambĩrĩria o ũrĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩ o hĩndĩ ciothe. In fact niĩ ndiũĩ kwaga gũturwo nĩkĩ. Nĩ ngocaga Ngai mũno ndioĩ tondũ niĩ ndoĩ gũturwo hĩndĩ ciothe rũcinĩ hwainĩ hĩndĩ ciothe mwĩrĩ wĩna ruo. Ona nguo ingĩkĩrire skirt rĩu ndekĩra skirt ndatiga nyoro ngĩthiĩ ũguo reka nĩ skirt yothe nĩ yathiũrũrũka hatirĩ andũ aingĩ nyitĩrĩire. Na ngĩgĩtũra ngĩcoka rĩu niĩ rĩrĩa ndaikarire mĩaka ĩrĩ kĩhiko-inĩ ngĩikara hĩndĩ ĩyo rĩu ahikia 1989 90 niĩ 91 ngĩigua niĩ no kũrwara ndĩrarwara na nginya ndiragĩa mwana niĩ ngĩbanga thiĩ kuma. Ũthiĩ kũ? Njoke gwitũ. Atĩrĩrĩ we wakua ngoro mbere kwĩ mũthuri? Ĩĩ ona nĩ we nĩwe wĩna thĩna Ĩĩ. no wakua ngoro mbere handũ ha mũthuri Niĩ akue ngoro ndakuire mbere. ngoro mbere tondũ ruo rũrĩa ndarwara ngĩona ndirahona bado na ngĩkĩona ndikĩgĩte mwana rĩu niĩ ngĩona hatirĩ na option nĩkĩ niĩ njoke mũciĩ. Niĩ ngĩcoka mũciĩ gwitũ ona ndacokire atarĩ kuo ndacoka mũciĩ gwitũ ndiaikarire nĩguo ndoimire hau ngĩthiĩ o ngirigiri ngĩthiĩ rĩu ngĩandĩkwo wĩra wa mũkawa. Ngai. Rĩu mũthuri nĩwarĩkania nake? Ndarĩkania na mũthuri Rĩu mũndũ ũcio. mwega. Atiriri. Ndarĩkagia na mũtũrĩre ũcio tondũ mũtũrĩre ũcio rĩu nĩndĩrona atĩrĩrĩ, ũrĩ ona mathĩna maguo tondũ niĩ bado nĩ ũraigua ndĩ o mũrwaru hĩndĩ ciothe. Mũthuri ndakũhĩtĩirie? Aca, niĩ ndahĩtĩirie. Ndahĩtĩirie, ndingiuga nĩ ahĩtĩirie. Atĩ harĩ ũndũ We woima wathiĩ? Niĩ ndoimire rũcinĩ tene mũno kwanza na ngiuma na ngiri na mamu wao nĩ anyendete mũno kwanza. Oka realize ndũrĩ kuo rĩ? Ndekũria arĩ o Nairobi no thimũ ngwĩciria agĩcokire gũcionia na ti ngwĩciria nĩ thimũ tondũ gũtiakĩrĩ thimũ na marũa agĩcokire kwandĩkĩrwo thutha ũcio. No mamu wao nĩ anyendete mũno mũno. Ona ingĩamũria nĩ ngũthiĩ mamu wao nĩ arĩraga. So rĩu na ndataimire rĩu ngĩmugĩra ũhoro hwainĩ tũkĩriganĩra ũhoro ndaumire kũu tene mũno. Ĩĩ nĩgetha tondũ ndiendaga kũmũhĩtĩria na korwo ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ ndangĩetĩkĩrire thiĩ. Rĩu niĩ ndoimire tene mũno niĩ na ngĩgĩcoka gwitũ. Na ngĩcoka nduĩte itua rĩmwe tondũ ndiacokire na thutha. Ai, wathire ũthiĩte? Ndathire thiĩte. Ndathire thiĩte na ngĩgĩcoka rĩu ndathiĩ mũciĩ ndaikarire mũno. Ngĩra aciari akwa niĩ ndathiĩ gwetha rĩu wĩra. Nĩ ũcio ngĩthiĩ o Ngirigiri. Hĩndĩ ĩyo 1991 nĩguo ndoima na ndathiĩ Ngirigiri wĩra. Rĩu ndĩ kũu Ngirigiri rĩ, nĩguo ngĩthiĩ kwa ngĩikara kwa my cousin warĩ kũu arĩ nurse hĩndĩ ĩyo, thibitarĩ ĩngĩ ĩkoragwo kũu ya ĩtagwo ya Mathare ĩkoragwo Ngirigiri. Rĩu rũcinĩ rĩmwe nĩ ndokĩrire, ngĩthiĩ handũ kanyeki nĩguo ta riũa, na ndarĩ o mũrwaru. Ngĩkorwo nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio angora arĩ akĩngeithia, akĩnjũria wĩ mwega, ngĩmwĩra nĩ kwega, akĩnjĩra wĩtagwo Njoki, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra no ũkoragwo nĩ ũkoragwo na thĩna wa nda na nĩ ũrĩ wathĩnjwo, ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra no ũngĩgathĩnjwo rĩngĩ no gũkua ũgakua. Rĩu rĩ njĩke atĩa? Nĩ waigua nĩ ndimũĩ, ona ndirĩ ndamwĩra, no araikara site ĩyo no niĩ ndikĩmũĩ. Akĩnjĩra nĩ ũgoka rũciũ ĩ, ngũke ngũhoere gwakwa. The following day niĩ ngĩgĩũkĩra rũcinĩ na my cousin akĩnjĩra ndirona arĩ wega gũthiĩ kuo. No niĩ tondũ wa ruo rũrĩa ndarĩ naruo rĩ, wamenya niĩ ndethagĩra harĩa hothe ingĩhonera. Niĩ ndarokire ngĩthiĩ ngĩkora mũirĩtu wa mũndũ ũcio wa wĩra na kana karĩ ta ka mĩaka 3 na mũtumia wake. Mũtumia ndarĩ kuo marĩ na mũthuri mathiĩ. Rĩu rĩ, ũyũ wakwĩra ũroke nĩ mũirĩtu kana nĩ Nĩ mwanake? mũtumia, nĩ mũndũrũme. No we nĩ mũndũrũme. Agĩkwĩra rĩu we nũ? Nĩgetha Nĩ mũnabii. Okay. Ũguo to gwitũ kwarĩ na anabii acio. Nĩ nĩ mũnabii. Ona taumanĩirwo nao hau nĩ mũnabii. Rĩu rĩ niĩ no igua na kũringana na ndarĩ na ruo rĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩagire gũthiĩ harĩa hothe ingĩaiguire nĩ gwĩka atĩa. Nĩ akwĩra wathĩnjwo. Na njĩra rĩtwa rĩakwa na njĩtana rĩtwa rĩakwa niĩ ndimũĩ, na njĩra thĩna wakwa, na njĩra ũngĩgathĩnjwo rĩngĩ rĩ nĩ ũgakua. So rĩ nĩ ndambire kũinũka tondũ nĩ anjĩtirie anga 200 na ndiarĩ nacio. Nĩ 1991 200 ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngĩthiĩ mũciĩ ngĩra mami, mami akĩnjĩra ĩhĩ tigana na andũ acio, tera Ngai nĩagakũhonia tigana nao. Niĩ ngĩona ona ũyũ nake ndarenda ahone. Rĩu niĩ onake ndikwenda rũgano rwake. Niĩ nĩguo ndethire mbeca na njĩra ciakwa ngĩgĩcoka. Rĩu ndoimana na mũciĩ direct ndoka kwa mũndũ ũcio. Nĩ tondũ nĩakĩnyonetie nyũmba. Ngĩũka ngĩkora mũirĩtu wa wĩra akĩnjĩra hĩ gũkũ gũtingĩragwo ĩ, nginya moke na marĩũka thinacara. Rĩu niĩ ndakomire hau nja. Ngĩtinda hau ngomete, nĩ ndirikana makinyio thinacara ĩyo. Magĩkinya magĩkĩnjĩra nĩ ũkire karibu, tũgĩkĩingĩra nyũmba. Nyũmba ĩyo yarĩ ngwĩciria yarĩ ya bedroom ta 2. No hĩndĩ ĩyo gũtiĩkĩrĩtwo thitima, so monaga na matawa. Na twaingĩra nyũmba nĩ ndirikanaga matawa merĩ magĩakio na magĩakana. Magĩkĩrwo maguta na magĩakio. Na tũgĩgĩikara hau. Magĩcoka makĩingĩra na kũu thĩiniĩ, magĩũka mekĩrĩte nguo ciarĩ cia ngirini na mũtumia akĩoha gĩtambaya. Makĩnjĩra ndutie maru mahoere. Nako kana gaka rĩ ndakorete kana kũu ta ka mĩaka ndirikana ta karĩ ka mĩaka 4.5 kana 3 hau. Gakĩhaica gĩtanda gagĩkoma tũrĩ o hau gĩtĩ-inĩ sorry. Rĩu tũrĩ o hau rĩ nĩguo ndakĩrwo ndurie maru na ngĩgĩturia. Ngĩambia kũhoerwo. Nĩ andũ acio arĩa maugaga ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ ndaiguaga makiuga no nĩ makĩaragia. Na niĩ hĩndĩ ĩyo hingĩte maitho ũguo rĩ, niĩ ndonaga Jesũ mũtharaba-inĩ na ngona thakame ĩgĩitĩka mũtharaba-inĩ, hingĩte rĩu niĩ maitho. No rĩ nĩ marahoya no niĩ ndiaigua ũrĩa marahoya. Makĩhoya. Rĩu kĩrĩa kĩamakirie biũ nĩ atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia kũhoya nĩ ta ndagĩka 3 ndiũgũ ciathirire rĩ, matawa marĩ mahũru. Rĩu tũkĩhingũria maitho twakorire nduma. Na nduonire makĩhorio? Niĩ ndionire, no igũrũ nĩ njirwo ndurie maru na Kana ũkĩhingire maitho biũ? Nĩ hingire, niĩ ndahingire. Rĩu no ũgĩtĩkĩra othe ũrĩkĩirwo. Tondũ we thĩna waku. Rĩu mwokĩrĩra nduma-inĩ. Rĩu tuokĩrĩra nduma-inĩ. Rĩu rĩ, niĩ ndiranyitania maũndũ marĩa mathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ningĩ wamakirie wa kerĩ rĩ, kana gaka ka mĩaka 2 rĩ, rĩu rĩ, makĩanjia kũnjĩra ndarĩ mũthuri na mũtumia. Amba ũtige, nĩ mwarĩkia kũhoya? Ĩĩ, rĩu twauga amen. Rĩu nginya ndĩrona nũ ũrakwarĩria. Rĩu nĩ macoka makia tawa. O, nĩ macoka Twarĩkia makia. rĩu kũhoerwo nĩ makirie tawa. Ngwĩciria makĩhoretio magĩkinywo harĩa thĩ biũ kwarĩ na nduma, magĩkĩambatia. Mambatia makĩnjia kũnjĩra atĩrĩ, rĩu rĩ, ĩka ũguo Njoki, rara. Rara tũkũhoere ũtukũ. Ngai arauga ũrare. Ngai arauga ũrare gũkũ na ndũkae kuma. Niĩ nani Ngai ũrĩa ekire wega tondũ nĩakĩnyendete, ngĩũgũra yakwa ĩkĩrega biũ nĩ ĩkĩrega. Magĩthaitha ngĩrega. Kana gaka hĩndĩ ĩyo ndĩrathaithwo nako gakĩrũga kuma gĩtĩ-inĩ gagĩũkĩra. Gagĩũkĩra gakĩnyita nguo. Makĩanjia kũnjĩra rĩu rĩ nĩwona nginya mwana ũrĩa akwendete mwana ũyũ arenda ũrare ndara tu. He aca na niĩ ngoro Ngai akĩrega biũ na niĩ ngĩigua aca ngĩmera ca. Ngĩmera tondũ kwa maigasi no haha rĩ niĩ ndikũrara. Niĩ Ngaroka. Rekei ngaroka niĩ rekei nyinũke. Ngĩrega biũ. Nĩguo makĩnyumagaririe ngĩkĩinũka marĩ o na makĩhe maĩ na cuba. Niĩ ndakinya kwa my cousin rĩ ndarĩ irio iria arugĩte rĩ ngĩnyua maĩ marĩa. Reke ngĩkwĩre niĩ ndiakomire ũtukũ ũcio. Ndararire ngĩcũka gũcũka gũcũka na iroto njũru na ruo rwarĩ rũnene itahotaga gũtarĩrio na ũmũthĩ ũyũ. Ndiakomire ona hanini. Rĩu gwakĩa rũcinĩ na ndingĩagĩcokire kwao. Ngoro ĩkĩnjĩra thiĩ thibitarĩ. Nĩguo ndathire rĩu JM Hospital. Ndathondekwo rĩ gwitũ kwarĩ kũnene hĩndĩ ĩyo tondũ gũtiakĩrĩ nduthi gwathiagwo na magũrũ ngĩona ona ndingĩhota gũkinya. Ngĩthiĩ kwa my sister hĩndĩ ĩyo my sister ahikĩte kũu Nyandarua High School nĩ ũmĩiguaga mũthuri wake arutaga wĩra kũu. Ngĩgĩthiĩ kuo ndathiĩ ngĩkora my sister ndarĩ kuo no ndarĩ hũthĩra wa kũhinga nyũmba mahinga rĩngĩ na nja no nĩ secondary gũtiakĩrĩ na waganu. Ngĩingĩra ngĩthiĩ ũrĩrĩ ngĩkoma ndarĩ na njuĩrĩ nene mũno hĩndĩ ĩyo rĩu ndakoma njuĩrĩ ndiakĩhumbĩire. My sister rĩrĩa okire nĩguo okire agĩikia mũrango akĩingĩra na thĩinĩ akĩona mũndũ ũkomete agĩciria nĩ mwarĩ wathomagĩra na nyuki hĩndĩ ĩyo tondũ nĩtwaiganaine. Rĩrĩa okire akĩhumbũria akĩona nini akĩnjũria gũkire rĩ ngĩmwĩra ĩhĩ nyuma thibitarĩ rĩu ndinaigua ndingĩhota kũinũka ndũganjũke na gũkũ nĩkuo gũkuhĩ. Ĩĩ nĩ ndaikarire kwa my sister kĩndũ wiki igĩrĩ tondũ ndarĩ mũrwaru biũ ngĩkĩnyua ndawa iria ngĩnyua ndawa iria rĩrĩa ndaiguire kwaĩrĩria nĩguo ndagĩcokire rĩu ngĩinũka mũciĩ ngĩcoka ngĩcoka Girigiri nĩwaigua ndarĩ wĩra wa mũkawa Girigiri. Rĩu ndacoka nake my cousin nĩwaigua gũtirĩ thimũ no marũa mangĩgĩtũmwo kana mũndũ etware. Rĩu ndamũkora nĩguo anjĩrire rĩu rĩ niĩ ona ndũraga makaga ona ndĩrenda gũka kũgũra kawa gĩcagi. Ngĩmũria nĩkĩ tondũ kũrĩa wathiĩte kũhoerwo mũndũ ũcio athiĩte gũkũhoera rĩ kumbe ethagwo nĩ thigari nĩ atigĩte oraga kana Eldoret na gwake kwarutirwo njuĩrĩ cia andũ na ndwara na thakame na akĩnyitwo. Rĩu my cousin rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga ndaramenya kana ndarorire na kũrĩ nĩ gũka kũndũ kana ndagĩkinyire mũciĩ wega. Ngĩgĩcoka nĩguo ndakiumire rĩu kũu nĩguo ndaikũrũkire Naikuru. Ngĩthiĩ kwĩ my cousin rĩu Naikuru ngĩmera reke nyume ngĩthiĩ kethi Naikuru. Ngĩthiĩ Naikuru na ngĩanjĩrĩria ningĩ wĩra handũ ha mũkawa. My cousin akĩnjethera tũindo na akĩnjethera andũ ngwĩrĩria ngĩanjia kũruga cai. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ 92 93 no ndĩranyua ndawa rĩu ningĩ ndajoin thibitarĩ ĩyo ya Naikuru rĩu nĩyo ndĩragĩthiĩ rĩu ningĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ndakoragwo ngĩtigithĩrio nĩ hanini tu marita maingĩ nĩ marĩa ndĩ mũrwaru. Na rĩu kĩndũ 1994 nĩguo ningĩ nderĩirwo mũthuri wathondekanaga no mbere ũngĩ nĩ ndambire ningĩ ngĩrwo mũtumia ũngĩ warĩ moro nake akĩrwo na kĩremba niĩ ndikĩũĩ nake arĩ ũ. Ngĩthiĩ kuo rĩu nyumĩte Naikuru ngĩthiĩ moro ngĩthiĩ akĩhe ndawa ndĩciragia rĩu ũmũthĩ ũyũ ciarĩ ndawa ta rĩu okorwo nĩ Panadol capsules agatukania ciothe agaciũraganga agacichanganya nĩwona. Akĩnjĩra ngacũna rũcinĩ ngacũna thaa thita na hwaĩ-inĩ nĩwamenya ũrĩa ciĩ ndũrũ no rĩu tondũ wĩna thĩna nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ndagereire maũndũ maingĩ maritũ icio nacio ngĩcũna ona anga kana ndacinirie ingĩrema nĩ kũrũra ngĩtigana nacio ngĩcoka ngĩikara rĩu kĩro 1994 rĩ nĩguo nderirwo mũthuri wake wathondekanaga Girigiri kũndũ gwĩtagwo Rangaranga warĩ mũthuri mũkũrũ mũno tondũ hĩndĩ ĩyo na ngwĩciria nĩtakinyĩte mĩaka ona itũra ndamuonire. Ngĩthiĩ gwake nake ũcio akĩhe ndawa cia mĩtĩ ta ibuta igĩrĩ. Ningĩ nacio ũhũre mwĩrĩ. Ĩĩ nacio nyue. Icio nacio ngĩinũka nacio icio rĩu ngĩnyua mũthenya wa mbere ngĩnyua mũthenya wa kerĩ ngĩnyua mũthenya wa gatatũ rĩu wa gatatũ ũtukũ rĩ nĩguo ngũrota kĩroto ngĩonio o ũrĩa ndarĩ kwa mũthuri ũcio njikarĩte thĩ harĩa ndaikarĩte ndawa icio na ibũ igĩrĩ ngĩonio harĩa ciarĩ na mũgambo ũkĩnjarĩria mũgambo ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ ndawa icio wanyua ndũkũhona na mũthuri ũcio ndegũgũthondeka ũhone no Jesũ gakũiguĩra tha. Niĩ ndigũtinda nĩ ona nderwo ũguo ndĩwĩra ndikĩninĩte na niĩ Jesũ hĩndĩ ĩyo tũtiwaine tondũ wa mbere rĩu niĩ nĩ ũndũ wa rũrĩa ndatũrĩte naruo rũnene. Ũkĩu wagĩtirĩte tarĩ kĩroto kĩa ngoma. Ĩĩ rĩu ndiambire gũtindanĩra na ũhoro ũcio tondũ wa mbere rĩ ona rĩu ngoma akoragwo akĩnjĩra Jesũ nĩ watũma ingĩũke rware na ndagĩkwendete tondũ tũraga wĩ mũrwaru. Ĩĩ nĩ angĩkũhonetie. Nĩ angĩhonetie rĩu ndiendaga ndeto ciĩgiĩ cia Jesũ ndiaciendaga mũno so niĩ ngĩnyua ndawa ciakwa ngĩni Ngĩnina. Na ngĩrĩkania na ũhoro ũcio na kĩroto kĩu gĩgĩthira 1994 1995. Rĩu ũreciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ? Aca ndihikĩte rĩngĩ ona ndingĩciria ũndũ ta ũcio hihi nĩ ngĩrĩ na mũrata no kũhika ca. Ĩĩ kũhika ndingĩetĩkĩrire kũhika rĩngĩ hĩndĩ ĩyo. Rĩu kwĩ 1995 rĩ mũrimũ ũrĩa ũgĩcoka kĩndũ mweri wa ĩtano rĩu ngĩrwara biũ ndekĩimba rĩu ngĩrwara serious. Rĩrĩa ndarwarire nĩguo ndathiĩ thibitarĩ yarĩ o kũu building fulani o kũu no mũthiĩ ngwĩciria ĩrĩ o kuo ndagĩtarĩ ũcio na no ndagĩthiaga ho na mbere ndarĩ wa thibitarĩ ĩyo either thiĩ kũu kana thiĩ Naikuru hospital. Rĩu ndathiĩ rĩ akĩnjĩra rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrakuona rĩ reke ngũhũre mbica. Ndagĩtarĩ akĩhũra mbica. Ũrĩa onire mbica ĩyo rĩ, ai akĩonaga rĩu ũndũ nĩ serious. Anjĩrire rĩu gwĩka ũguo ĩ, ũnyite mbica ĩno yaku, rĩu ũthiĩ mũnyitane wethe andũ anyu kũrĩa marĩ, ũmenye kũrĩa ũgũthondekerwo. Okay. Niĩ ngĩkĩoya mbica ngĩtũmanĩra mami hĩndĩ ĩyo mũciĩ, mami agĩũka Naikuru akĩngora. Rĩu hĩndĩ ĩyo agĩũka rĩ, ona maĩ nĩ ndirikana maĩ nomo ndanyuaga tu, ona nĩ ingĩanyuire nuthu mũtũngi ngaigua no maĩ ndĩrenda. Akĩngora rĩu njerũhĩte werũ ũngĩ ũrĩa mũndũ erũhaga nĩ ũndũ wa kũrwara kana rĩngĩ arĩ wĩ nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo ona ndĩ mũhĩnju mũno tondũ ndũrakĩrĩa kĩndũ. Mami rĩu anjoire tũgĩũka gũkũ rĩu Nairobi. Tũgĩkora my brother wĩ gũkũ, warĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo akoretwo andĩkwo meteorological department ĩyo ndaikarĩte. Rĩu magĩũka makĩona mbica icio nakĩ. Rĩu nĩ serious. My brother akĩnjoya akĩndwara Nazareth Hospital. Andwara kũu rĩ, nao marora mbica ĩyo rĩ, makiuga ndigũthondekerwo, ndigũthĩnjĩrwo kũu. Makĩra my brother thibitarĩ ĩrĩa ĩkũndwara, ĩrĩ o gũkũ Nairobi nĩ itanamũria rĩtwa rĩayo, yarĩ private. Tũgĩũka, rĩu acio nĩo marorire mbica ĩyo, na nĩ manjĩrire, ona Nazareth nĩ manjĩrire makiuga wagũthĩnjangwo na ihenya rĩu nĩ ũgũkua. Na ndũkũririkana mũgambo wa mũnabii ũrĩa ũngũrire ũngĩgathĩnjwo nĩ ũgakua? Rĩu njokaga kũmenya rĩu thaa ĩĩ rĩu nĩguo anjĩrire ũcio nĩ anjĩrĩte ũguo. Na rĩu wĩ haha werwo nĩ ũgũthĩnjwo ningĩ ndũkũririkana? Ona ndia rĩu ndikũririkana wake. He ngũririkana ũyũ wa 94 wa Jesu ũrĩa ndarĩirie ũtukũ kĩroto-inĩ. Ũcio nĩguo ndaririkanire. Rĩrĩa twathire thibitarĩ Nazareth na makĩnjĩra rĩu na makĩra rĩu marĩa my brother ũyũ wa kũrora ngũ na agũthĩnjangwo na ihenya nyũngũ ya mwana rĩu rutwo yothe rĩu nĩ ĩgũkua. Na nĩ ma nĩ ndaigua tondũ na ingĩ ndathiaga ngona nduma wĩ mbere yakwa ngakũnyita ndona nduma nĩ ngũgũa. Ũguo nĩ ndetĩkagia ũrĩa marauga na ndiarĩ na thĩna. Bado hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thĩna. Nĩ ndetĩkĩrĩte. Ndirikanaga ona hĩndĩ ĩyo andũ magĩũka kũndwara kĩrĩa gwakwa hĩndĩ ĩyo na ndĩ Naikuru itanagĩrwo nĩ mami. Ndameraga rĩu niĩ na kaburi ndigĩtie no makinya ndigĩtie nyingĩre. Ndiamakaga ũndũ ũrĩa umakagia nĩ atĩ gĩkuũ gĩtiamakagia ona hanini. Ndameraga nĩ ndigĩtie makinya tu nyingĩre kaburi. Makanjĩra ĩhĩ kijo tiga kuo nĩ ũkũhona Ngai nĩ ũkwamera aca. Ruo nĩ ruo rwatũmaga ndũgetigĩre gĩkuũ? Ĩĩ ngwĩciria nĩ ruo. Rĩu nĩ ũkĩrũiguire mũno wakĩona kaba ngĩkue ĩ. Mũno mũno tondũ ona ta hĩndĩ mami akĩngora rĩu angũrie mũkondoro ndareketie thĩ no kwĩgaragaria ndatũraga ndĩ nyiki gũkwĩgaragaria ndarĩ na ruo rũnene mũno. So rĩu amanjĩra atĩ nĩ ngũhona rĩ, ai niĩ ndameraga aca niĩ rĩu ngũkua na ndirĩ na thĩna na rĩu kaburi ndigĩtie kũingĩra makinya ndigĩtie nyingĩre rĩndĩ nĩ nyenje ndigĩtie kũingĩra. Rĩu rĩ twagĩũka rĩu gũkũ Nairobi no igua nĩ twoka Nazareth nĩ manjĩra ona no thĩnjangwo na ihenya ndagaguo nĩ ngũkua. Tũkiuma hau nĩguo ona no merie my brother ndware thibitarĩ ĩngĩ gũkũ Nairobi akĩndehe. Rĩu hau nĩho rĩu kĩroto kĩrĩa gĩa 94 ngũririkanĩra. Rĩu nĩ njikarĩte thĩ rĩ, my brother rĩu maragia na ndagĩtarĩ ũcio marũgamĩte. Ndagĩtarĩ ũcio akĩmwĩra rĩu rĩ, your sister rĩ, rĩu no athĩnjangirwo na ihenya mũno tondũ bado ndarĩ hali njega. Nake my brother akĩmũria rĩu rĩ, my sister nĩ mũnini mũno tondũ hĩndĩ ĩyo 95 ndarĩ na 24. Rĩu rĩ athĩnjwo na ndarĩ na mwana rĩ, hagũthiĩ atĩa? Akĩmwĩra rĩu tũtigũaria cia mwana tondũ already rĩu rĩ ona tũngĩkĩaga kũmũhonokia gĩkuũ he mwana agũkĩona. Kaba rĩu agĩtũre muoyo. Okay, rĩu marario haha marĩ erĩ gũgĩtuĩka mendaga ngiri 35. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ngiri 35 ciarĩ o nyingĩ. I know. Na my brother akoretwo andĩkwo hĩndĩ ĩyo 1994 na ndaona mũcara wake warĩ mũnini mũno. My brother akĩra ndagĩtarĩ no tũthire tũ organize tuone ũrĩa tũkuona rĩu na family nakĩ nĩgetha tũgĩcoke. Ndagĩtarĩ akiuga thiĩi ona muona ngiri 5 ona kana ngiri 5 tũmũke mũnyite gĩtanda nakĩ ati gwathĩnjagwo icio ingĩ mwethage. Rĩu niĩ ndĩ hau njikarĩte thĩ nĩ ndaririkania mũgambo ũrĩa. Na hau nĩho ndoririe Jesu atĩrĩrĩ, Jesu ici nĩcio tha iria ũiguanagĩra. Rĩu ndamũria na ngoro matiramenya. Na niĩ kuma hau rĩ ngĩigua aca ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wagarũrũka. Na ngĩona ndagĩkorwo onokorwo ndimũĩ wega rĩ, no ici ticio tha kĩ iria iguanagĩra. Hau nĩho niĩ ndatuire itua rĩu niĩ nĩ ngũhona na ndigũkua rĩu. My brother gũtirĩ maramenya marĩ o haha agĩcoka rĩu magĩkenia ndagĩtarĩ tũgĩtuĩka tũgĩthiĩ. Ngĩra my brother rĩu niĩ ndiendete gũthiĩ Nairobi tondũ ndamenyete gũikara Naikuru. Ngĩra my brother niĩ mũira mwethe mbeca rĩ, reke nyambe njoke Naikuru muona mbeca nĩ mũkũngĩra. Rĩu rĩ akĩnjĩra nĩ sawa hatirĩ na thĩna we gĩcoke Naikuru. Niĩ ngĩgĩcoka Naikuru. Niĩ ngĩthiĩ ngĩikara ta wiki ta igĩrĩ my brother makĩorganize makĩona mbeca nini. O we akĩruta rĩu gũkũ Nairobi agĩũka nginya Naikuru. Akĩnjũria rĩu hĩndĩ ĩgĩkinya aca ndiatigĩte na mũndũ hĩndĩ ĩgĩkinya ĩrĩa ingĩacokire Nairobi ngĩaga gũcoka rĩu nĩguo okire. Akĩnjũria kaĩ twarĩkanĩra mũthenya ũrĩa twarĩkanĩte nĩ ũgũka nĩgetha gũcokia ciake gwathire atĩa. Ngĩmũhe kĩroto kĩu na ngĩmwĩra ũrĩa gwathire na niĩ ngĩmwĩra ndĩretĩkia Ngai nĩ akũhonia. Akĩnjĩra rĩu nake arĩ mũhonoku akĩnjĩra akorwo nĩguo wĩtĩkĩtie rĩ na angĩkorwo ũguo nĩguo kĩroto-inĩ werirwo rĩ no Jesũ agakũiguĩra tha rĩ ngĩtĩkia gĩkũiguĩre tha ũgĩke atĩa ũkĩhone. My brother agĩgĩcoka nĩ akĩndiga. Rĩu rĩ mbere ĩyo ningĩ atanandiga itanamba tũthauma thibitarĩ rĩ, he my brother ũngĩ bado mũhonoku ũrĩa last born witũ. Nake nĩ ekũnjĩra ĩhĩ Njoki Uhuru Park rĩ, he evangelist ũhoyanagĩra ĩtagwo evangelist wa Irimũ, na nĩ ahoyanagĩra, nĩ tũthiĩ kuo ĩ ũkahoerwo ĩ nĩgetha ũhone. Niĩ ngĩmera korwo mũranjĩtaga mũndũ arĩ kũu Uhuru Park, mũreke njoke Naikuru ngakuĩre kuo na kũu ndigũ nĩ kũu ndigũthiĩ. Aya, no rĩu hĩndĩ ĩyo my brother oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ angĩkorwo no Jesũ wa ikũria no ũgakũiguĩra tha, ndũgĩtĩkĩre rĩu gũka nĩgetha ũgĩthiĩ Uhuru Park nĩgetha Ngai agĩtũkĩre ũrĩa Ngai angĩgĩka. Ngĩmwĩra nĩ sawa, rĩu ngĩtĩkĩra. Tũgĩkĩrĩkania nĩ ngariũka hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri wa mũgwanja 1995 second Sunday nĩguo ndetĩkĩrire. Rĩu ngĩgĩcoka wĩra gĩũka na ningĩcoka rĩu ngĩũka nĩ ndika ndokire kwĩ Friday ngĩũka kwa my sister ũkoragwo gĩtarũ. Tũgĩikara tũgĩtinda Saturday. Sunday tũgĩgĩcoka nĩguo twakĩhaicie ngari tũgĩũka Uhuru Park. Hĩndĩ ĩyo Uhuru Park nĩ hĩndĩ yaihũragwo mũno mũno makĩria, nĩ ndirikanaga ona rĩngĩ mũndũ mwanyitanĩte ũguo na mũikarĩte thĩ nĩ mũnyitanĩte. Tũgĩũka tũgĩikara handũ harĩa rũgongo biũ tondũ twakorire kũrĩa kũihũru. Tũgĩikara ndungata ya Ngai ĩkĩrĩkia mũcemanio akĩanjia rĩu gwĩta andũ arĩa mena mabataro na arĩa arwaru. Mbere yakwa nĩ etirie atumia erĩ marĩ arwaru. Ameta my sister akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njoki mũrimũ wothe wa nda rĩ, agĩta mũtumia ũmwe warĩ na thĩna wa nda na ũngĩ. My sister akĩnjĩra wonete ũngĩ wĩna thĩna wa nda rĩ, umĩre ona we ũthiĩ ũkahonie. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra niĩ Ngai nĩ anjũĩ, nenda kũhonia nĩ ekũhonia. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. No ngĩrĩkia ona gũtuĩka he ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri na no Ngai ũngĩka atĩa? Ũngĩ ngĩmwĩra Ngai nĩ anjũĩ, rĩu niĩ ndikumĩra tondũ mũndũ ũngĩ nĩ etwo, ngĩmwĩra Ngai nĩ anjũĩ, nenda kũhonia rĩ nĩ ekũhonia. Haya, my sister akĩnjĩra o ngĩrĩkia kuga ũguo ndungata ya Ngai nĩguo ĩigire haha hena a young woman na nĩ ararwarĩte some years back na agathĩnjwo na rĩu mũrimũ ũcio nĩ ũcokete na Ngai auga oke amũhonie. Nĩ ũrĩa ndoimire hau ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndahota kũgerewa. Ndirĩ ndahota kũmenya tondũ nĩwaigua kwarĩ andũ aingĩ biũ ũguo na gũthiĩ nĩ kũhatĩkana kũnene mũno mũno makĩria nginya rĩu ũkinye kũrĩa mbere kũrĩa kũrĩa jukwaa-inĩ. Na nĩndathire my sister ĩkĩnyuma thutha tondũ ndiakĩũĩ Nairobi kahinda naigua niĩ ndaikaraga o Naikuru. Rĩu ndoka rĩ ndateng'era nĩguo ndathire ngĩrũgama handũ marũgamĩte rũraini haha thĩ, nake akĩ notice akĩnjĩta akiuga akĩra Masha wacheni huyu msichana apande hapa juu. Ngĩkĩhaica hau igũrũ nĩguo akĩhoeire. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũkĩra ona ndiahotire kuma jukwaa-inĩ nĩ gũkua nĩ ndakuanĩirwo. Na kuma mũthenya ũcio ona nyũngũ ĩyo yarĩ nditũ ya mwana ndĩarutirwo na ũmũthĩ. Niĩ kuma hau hinya wa Ngai ũkĩharũrũkĩra na ngĩhona. Na ngĩhona na ngĩhona. What do you mean? Na ngĩhona na ngĩhona nginya ũmũthĩ. Na ndiarutirwo ĩyo mandagĩtarĩ moigĩte maheanĩra mandagĩka. Ona ũmũthĩ niĩ ndiarutirwo. Na ndituragwo nĩ nda. Nĩ wona ũrĩa njigana. Rĩu niĩ nĩ kũgerio ngerio nĩ Ngai mathe angĩkorwo ndutagia mweri ĩmwe January, niĩ ona ndiũĩ kũrĩo nĩ nda nĩ kuga atĩa. Na andũ moigaga Ngai ndahotaga. Na andũ moigaga Ngai ndahotaga. Na nĩkĩo rĩu warakinyire hĩndĩ ndaigua nĩ ndasukumwo nĩ mwathani kũruta wĩra ũcio. Na thutha wa kũrora platform iria ciothe nyonaga rĩ, niĩ ngiigua nĩ gũkũ nĩkuo ngũka kwarĩria ũhoro ũcio. Nĩ wa kwĩra andũ atĩ Ngai nĩ ahotaga. Ona ũcio rĩu ũrwarĩte wĩ handũ rĩu nĩ ũkinyĩte mũico, Ngai nĩ ahotaga na Ngai nĩ ahonanagia. Tondũ niĩ nĩwe Wait a minute. Nĩ after mĩaka igana ya ruo? Ikũmi, kuma 13 to 24. 13 to 24. It's about 10 years. Kĩndũ 10 years. Ngai acoka aheana riboti. 1994. Ũthiĩte kũndũ kũnyua ndawa. Na cia ibũyũ. ci hau, ĩ. Nĩ kũrota warotire. Nĩ kũrota ndarotire. Ngai agĩkwĩra ona wacinyua ndũkũhona, niĩ no niĩ. No Jesũ, nderirwo no Jesũ ũgakũiguĩra tha. Na werwo ũke Nairobi no ũrang'ang'ana nĩ ũroiga atĩrĩ, angĩkorwo mũtirandeithia Rĩu rĩ. rĩ, ngwĩciria nĩ wamenya rĩu hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ mũhonoku, rĩu ũmenye nake ngoma arĩ oho agĩthaka part yake. Ta mũtige, wahonio ũtarĩ mũhonoku? Ndiarĩ mũhonoku. Ndiarĩ mũhonoku. Ndahonoka thutha niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku. Ndwaigua hĩndĩ ona Jesũ tũrĩ ona thutha niĩ ndonaga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, karĩ kĩndũ ũraga ndĩ mũrwaru ũguo. Ndirĩ nda enjoy mũtũrĩre ndũra hĩndĩ ciothe ndĩ mũrwaru. Ũguo rĩu nĩ ndonaga tarĩ we ũreka atĩa? Kũringana na kĩũnjũkĩra rĩu ngoma hunjagĩria na nyonithagia atĩrĩrĩ, Jesũ nĩwe ũtũmaga ũrware. Ũguo nĩ tũtiarĩ ndũgũ nake. Ũguo rĩu ona kĩroto kĩrĩa niĩ rĩrĩa nderirwo ũguo, nona korwo nĩ ndakĩũĩ Ngai ona hĩndĩ ĩyo nĩguo atigire kũnyua ndawa icio. Nona igua nĩ ndanyua na igĩthira. Ona nderwo atĩ no Jesũ ũkanjigua tha niĩ ndigana gũtindanĩrĩra. Tũrĩ na thĩna kau ka rĩrĩ, ndagĩtarĩ oigĩte nine dose ĩno. Tiai kũnjĩra ndige. Na kwanza naigua nginya ti ndagĩtarĩ, no igua rĩu nginya ona nĩ Miti shamba. Nĩ miti shamba. Ona ti ndagĩtarĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ibũyũ cigana? Igĩrĩ, ciarĩ 5 liters. Wacininire? Nĩ ndaninire. Ona ndaninire ndaninire ciothe na ndigo na ndia ona kanitha ndagithiaga ni ndiathiaga nginya kanitha. Ni hindi ona ikaraga na Ikuru ndathia thenema Sunday wari muthenya wakwa wa thenema Odeon Cinema. Yani ndathia thenema ni ndiathiaga kanitha kanitha ndingĩagĩra. Haya ni waka Uhuru Park. Evangelist Teresia Wairimu. Ni hetana ũguo na waiguire wambia gũcenjia hau hau. Ndahonire hau hau niĩ ndiaturirwo rĩngĩ. Na rĩu mwaka wa ũcio wa 19 ndahonirwo 1995 mweri wa mũgwanja kiumia gĩa kerĩ. Ngĩikara 1996 1997 nĩguo ndambĩrĩirie kũneneha. Rĩu ngĩona mbica ciakwa cia nahau nginya 1995 icio na tarĩu ingĩ cia hĩndĩ ĩyo ngĩhoerwo. Na nĩngũkĩte nacio ciĩ haha. He icio nĩngwenda gũciona. Ndarĩ mũceke biũ tondũ rĩu ndakorwo no gũtirĩ hĩndĩ ingĩahotire gũkorwo ndĩ na mwĩrĩ. Rĩu ndatungire 97 ndahanire ta mũndũ ũrĩmwe wa guoko. Ũkĩũria na wahonio. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhonoka? Ona ndikũhonoka hĩndĩ ona nĩndirikanaga. Nĩndirikanaga mũrata ũmwe wa my brother. My brother arĩ mũhonoku. Mũthuri ũmwe arĩ mũrata wake rĩ anjĩtire akĩnjũria atĩrĩrĩ. Akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ wa Jesu nĩ o hĩndĩ ĩyo ndahonio Sunday ĩyo rĩ kĩndũ ma wiki ĩyo Monday Tuesday. Akĩnjĩra tondũ Jesu nĩ akũhonia rĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũhe mũtũrĩre waku? Ngĩmwĩra aca. Aja. Ndiamũheire. Kaĩ akũnogetie nĩ ruo? Niĩ ndiũĩ ngwĩciria ndakinyĩte mũthĩ ndũigua ona gũkua gũtirĩ na thĩna niĩ ndirĩ na thĩna na gũkua. Hĩndĩ ĩyo 1990 ndathĩnjwo ndiendaga gũkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ndokĩrire ngĩona ngirobu ũguo ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno tondũ ndarigirwo nĩkĩ gĩatũma njũkĩre. Na rĩu ningĩ ndokĩra ndĩ na ruo rũnene mũno tondũ yani mũndũ ũtarenda gũkua no ũkuaga ũrĩa ũrenda gũkua rĩ ũcio ndakuaga angĩkorwo njĩraga andũ kamera atĩ ona ti kũrwara gũtũmaga mũndũ akue nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩkinyaga. Ti kũrwara mũno kũngĩtũma ũkue. Ti kũrwara tondũ korwo kwarĩ tu nĩ kũrwara na ruo niĩ nĩingĩakuĩte na nginya nĩndendaga ona ndiarĩ na thĩna. No nyonaga atĩrĩrĩ ngomendaga ngue nginya iterirĩte tondũ nona hĩndĩ ĩyo ingĩakuire no ndierirĩte mehia makwa na tondũ nĩamenyaga Ngai nĩanyendete na no ngatuĩka ndungata yake rĩu endaga kũnina hĩndĩ ĩyo na nĩgetha ngue itamenyerete na Mwathani ona ndikarutĩre Ngai wĩra. Rĩu ũgũcoka gũka kũhonokera ha? Rĩu nĩ ndarĩ na 95 yothe ndahonokete ndahonokire 1996 February. 1996 February. Na ndakĩendaga Ngai akwa nĩ wa mũndũ ũrĩkũ ũngĩ nĩgetha ũhonoke? Na wendaga gwĩkire atĩa? Na ndahonoka bado nĩ ndahonoka na ndatũra na no ngũcoka ningĩ thutha ũcio twĩtũrĩte no ngũcoka ningĩ o kwa ngoma o rĩngĩ. Ngai wĩka atĩa? Karĩ kĩ wariganĩirwo? Ngoma nĩ wa maũndũ maingĩ ndacokire gwake rĩngĩ na ngĩmũtungatĩra. No rĩu nĩ twagĩcokire tũkiuma nũ. Wacokete kwa gwaka atĩa? Rĩu ona nguga ndacokete gwĩka atĩa ithuĩ to maũndũ na ndũngĩhota kũmenya. Naguo hĩndĩ ĩyo nĩgetha njoke rĩ Kawangware kĩndũ the year 2002 tũrũgamĩte handũ stage ĩtagwo BP twarĩ na airĩtu angĩ twarĩ atatũ. Hagiũka mũgũrũki. Mũgũrũki ũcio oka arĩ mũtumia akĩrũgama harĩ niĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ we warĩ witũ na nĩ wacokire kiuma gwitũ ũgĩthiĩ na no ũgacoka. Rĩu rĩ niĩ Hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku? Ndĩ mũhonoku na nĩguo anjĩra no niĩ nĩwamenyire ngingiuga no mũgũrũki no kawaida. Ndiatindanĩrĩire. Kumbe tondũ anjĩra ũguo ndigũikara mũno the year 2003 nĩguo ngũcoka ũkwanjirie nĩ ngũcoka. Yes. Rĩu korwo nĩndamenyaga rĩ nĩ kũhoya ingĩahoire na ndegane na ũndũ ũrĩkũ. Rĩu wacoka ũkĩambia kũnyua. Ngĩnyua wega biũ ndekire maũndũ maingĩ mũno. Ikũrũkĩo nda ĩrĩa yahonirio? Ĩrĩa yahonirio ndanyuire na ngĩikara mũno. Ona Ngai nĩ wa tha nyingĩ. Na Ngai nĩ wa tha nyingĩ tondũ the year kĩndũ 2006 ndacokire 2003 nginya 2010 nĩguo 2010 nĩguo ndacokire kanitha 2010. Aca ndũngĩka Ngai ũguo. Nĩ ndacokire. Na ũmenye nĩ anyendete. 7 years? Mĩaka mũgwanja mĩega biũ. Ũkĩmweherera? Biũ biũ biũ. Ũkĩriganĩrwo nĩ marĩa Ona ekĩte? kanitha ndiakinyaga. Ona kanitha ndiakinyaga. Ũkĩamba ũkĩrĩa raha cia dunia? Ona kanitha ndiakinyaga ona ndiathiaga. Rĩu haha rĩ, haha raha-inĩ icio rĩ, nĩ ũkũhika? Aca, ndikũhika hĩndĩ ĩyo. Ndikũhika hĩndĩ ĩyo nĩ ngũcoka hike. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa raha icio cia dunia rĩ, ndĩ Gatũndũ ndatwara gaitambaya Gatũndũ hĩndĩ ĩyo, ngatuma marucikabasi, ngatwara Gatũndũ na gũkũ Gatũndũ South. Na rĩu arĩa ndathiaga kwao rĩ marĩ ahonoku mũthuri na mũtumia. Rĩu niĩ ndiagĩthiĩ, niĩ ndathiĩ kũu kwa Sunday nĩ yangora no ndigũthiĩ kanitha, makũndiga nyũmba. Rĩu hĩndĩ ĩmwe mandiga nyũmba kwarĩ the year two, two, kĩndũ, na ndĩ ciana 2007. Mandigĩte nyũmba rĩ, ndaiguire kamũgambo, ndaiguire kamũgambo kanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩ mĩhĩnĩ gatagatĩ, na kupenda na upendo wa dhati, kamũgambo kahoreru mũno. Ai, niĩ ona ndiatindanĩrĩire ngiuga, mũgambo ũcio uima nakũ? Ndiramenya ona ndiatindanĩrĩire na mũgambo ũcio, no nĩguo mũgambo wanjĩrire, na kupenda na upendo wa dhati. Niĩ ngĩteanĩria, rĩu ndacoka gũcoka kĩhonoko-inĩ 2010. 27 nĩyo ĩgĩthira, 2008, 2009, 2010 nĩguo ndacokire rĩu kanitha. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩngĩkoretwo ndĩ kanitha na rĩu gũtirĩ kũndũ ndĩracoka kwa ngoma ndigacoka. Nĩndĩmwĩraga na ngamwĩra rĩu amenye wega. Rĩu ũngĩcemania na mũndũ ũngĩ akwĩre kũrĩa waumire no ũgacoka nĩ. Ĩĩ ndũkĩ hĩndĩ rĩu ndĩramenya ndakĩmenyire kũhoya. Hĩndĩ ĩyo ndioĩ. Ndũngĩakanjĩte mĩario ĩyo. Ndingĩakanjire. Ĩni no rĩu ndiũĩ no andũ matuĩka andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na kũ-assume. Na kũ-assume maũndũ. Ĩni. Rĩu ngathire ũciare na mũhunjia ũmwĩre thiĩ mũndũ acemanie nake. Aranjĩrire ona. Rĩu niĩ tondũ ndiakĩũĩ nĩ atĩa niĩ ndĩciĩ no mũrũki wa kawaida no igua no niĩrire rĩ. Rĩu niĩ ndietindanĩrĩire. Rĩu hĩndĩ rĩu thutha nĩguo njokaga kũmenya atĩ mũndũ ũrĩa aumĩte ona kũrĩa Hakuhĩ rĩu wona mũgũrũki ũkora ndakarie kĩũndũ. Ona angĩaria rĩu ndangĩmakia rĩu nĩndamenya gũkanja rĩu ndamenya rĩu ndarũgamire wega. Rĩu ndangĩmakia. Rĩu rĩ mũthuri nĩ watigire. Ah ũcio ũcio nĩ tene. Ona ite ndĩ na ite mo? Na ite wanu. Na ite wanu. Rĩu hĩndĩ ĩno yothe ndũrenda ũhoro wa mũthuri. Aca nĩ Ona mĩaka nĩ ĩthire bado. Ona mĩaka no ĩthiĩte ndienda ũhoro wa mũthuri. No rĩu ũcoka ũkagũcetwo rĩu na family ha. Na mũthuri ũrĩa rĩu rĩ finally wamwĩrire atĩa? Ũcio nĩ tũtirĩ ona tũtiacokire kuonana rĩngĩ. Nĩokire kũnjaria na akĩnjaga. Nĩ erĩgĩte kũhurũka ndaiguire nĩ ahurũkire. O mĩaka ĩyo ya na kũu kĩndũ na kũu tuo kĩndũ. Rĩu tondũ wa mĩaka kũnene kwarĩ kũnene Rĩu nĩacokire akĩhikania? Ngwĩciria nĩacokire akĩhikania. Rĩu niĩ ndiacokire kũmenya ũhoro rĩngĩ. Tondũ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa nyuma o mũnini, ũigua nyuma na mĩaka 18 19. Rĩu nĩũigua nĩndacoka rĩu kuma mĩaka ĩno ya 20 nĩyo rĩu ndĩ Naikuru nĩyo ndĩrarũa nĩyo ndĩreka atĩa. So niĩ ndiatindanire nake rĩngĩ. Aca. Rĩu ndokire gũcetwo ningĩ 2010 no bado ndiacetire wega tondũ rĩu hĩndĩ ĩno ningĩ ndĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ndĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai wona wahe mũthuri rĩ nĩguo ngacoka nĩguo ngagũtungatĩra. Ũrenda kũhera mũthuri nduma-inĩ? Ahere nduma-inĩ nĩguo ndamwĩraga. Ũkũrigwo na kwaga kũmenya. Rĩu rĩ niĩ rĩu noigua ndĩ backslider. Ndagĩcemania na backslider o ĩngĩ. Acha. Haya. Tondũ andũ a nduma matwaranaga nduma na mũndũ wa nduma atwaranaga na ũngĩ wa nduma. Andũ a nduma macemanagia ĩrĩ a nduma. Rĩu twacemania rĩ nĩ backslider nĩ backslider. Agĩkĩnjĩra rĩu no rĩngĩ njuge nĩ tuaine tũrĩ anini tondũ kwao kwarĩ na gũkũ gĩtarũ na my sister nĩkuo ahikĩte ona ũmũthĩ. So rĩu ngĩcera kwa my sister ona ndĩ ga class 5 na kĩrake nĩaceraga gwa cũcũ wao. So no tuonanaga tũgĩcoka tũgĩkĩũranwo tũtiakĩrĩ ndũgũ hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ ciana. Rĩu twacoka gũcemania hĩndĩ ĩyo 2010 akĩnjĩra nĩahikanirie mũtumia nĩathire agakĩ na niĩ ngĩkĩona no wega reke tũgĩikaranie. Na tũgĩkĩambia gũgĩikarania hĩndĩ ĩyo 2010 mweri wa ĩtano. Rĩu twaikarania rĩ niĩ nĩndatuire itua rĩega na ngĩra Ngai nĩndacoka na nĩngũgũtungatĩra na ngĩcoka nyũmba-inĩ ya Ngai na niĩ ngĩkĩanjia kũmũtungatĩra. No we mũndũ ũyũ rĩ ndatuire itua. Rĩu mũndũ bado atigirwo no areka maũndũ make ma ulimwengu. Rĩu tũgĩthumbũrana rĩu mĩaka yothe ĩrakorirwo ya gũthumbũrana. Na ngĩkĩmũrera twana twake na rĩu tũgima thaa ici. Rĩu tũgĩcoka bado kĩndũ rĩu 2016 nĩguo tũra separate nĩguo twatiganire. Rĩu niĩ ngĩona nĩtũgianire mũno ngĩona rĩu nĩ arahĩtithia nginya okorwo nĩ ũhoro wa rĩu rĩngĩ ndathiĩ kanitha kũhoya ngĩũka mũthenya ũcio mũtikwaranĩria nĩ mbara rĩu ngĩona tũtiratwarithania rĩu. Na rĩu niĩ nĩnduĩte itua rĩu ndĩ serious gũtungatĩra Ngai. Rĩu ndirĩ na itua rĩngĩ rĩa gũcoka na thutha. No mũndũ ũyũ ndatuire itua rĩa ma ũrĩa anjĩrĩte. Arĩ o ulimwengu agathiĩ agakombora nyũmba na hau agacoka agakombora na hau agacoka. Rĩu nona ngĩona rĩu katika hiyo mambo rĩu ona no honekane nginya thĩna mũnene. Ngĩigua roho wa Ngai rĩu andeithia rĩu mũndũ ũcio tigana nake. Ngĩra Ngai rĩu kumanagia na hau rĩu take over nĩwe wanyũmbire na nĩwe ngwenda rĩu ũndũ kũrĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na maũndũ mothe makwa nĩ ndakwĩhokera mũtũrĩre wakwa. Ngĩkĩmwĩhokera mũtũrĩre wakwa rĩu kuma hĩndĩ ĩyo. Na rĩu nĩngĩkoretwo ngĩtungatĩra Ngai. Na ndĩrainire last year rwĩmbo rwakwa rwĩ YouTube. Although ndainĩte ona ngĩũka kũ backslide ndainĩte 2000. Iria ciĩna 12. Wĩĩtaga atĩa? Phyllis Mutahi. Phyllis Mutahi rwĩmbo. No rĩu icio 12 citiagĩ nona rĩu icio CD-inĩ icio. Nĩ ndĩcia Ngai nĩekũndeithia nĩ ndĩona mũndũ nĩgetha cihote kuma CD ici CD-inĩ nĩgetha ndĩcine ndĩciĩkĩre kĩrĩa video rĩu na ndĩciĩkĩre YouTube. Rĩu rũrũ YouTube rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Ndakwambararia. Ndakwambararia Phyllis Mutahi. Phyllis Mutahi. How do you feel thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo yaku na Ngai tondũ nĩ ta kuga Ngai na nĩkĩo kĩragwo atĩrĩrĩ to ta Jeremia nĩ ndakũĩ ũrĩ o nda-inĩ ya mamu wanyu. So ndamenya nĩ ũkũgerera ruo na ngũrute ruo-inĩ. Ũcoke ũnjeherere. No thiĩ wage kũndambũra na thutha wa gũkũruta ruo-inĩ ũcoke ũke gwakwa ũcoke ningĩ ũcoke andũ-inĩ ũcoke no ũgoka kũrĩ niĩ. Macio mothe nĩ ũĩ. How do you feel warora thabarĩ ĩyo yaku na Ngai ũkona he handũ wateire time ĩtangĩorire? Mũno nĩ nyona ndateire time kwanza hĩndĩ ndacoka kwa ngoma ndateire time nene mũno. Mĩaka 7 ũgĩtungatĩra ngoma rĩ na nĩ woĩ Ngai rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ndawastire. Na rĩu nĩ tiga ũguo wahota gũkorwo mĩaka mĩingĩ nĩ ĩrĩa ũtungatĩire ngoma. As we speak. No rĩu kuma 2010 kuma 2010 nginya thaa ici ya Ngai nĩ mĩnini na he hĩndĩ wacemania na encounter na Ngai na ũkĩhona no yake no mĩnini. Yake no mĩnini. Na no nginya ũgerie kũmĩingĩhia. Na ni rĩu na ni rĩu nĩ ngoretwo ũraningĩrĩria kũmĩcokanĩrĩria tondũ nĩ ndĩmwĩra na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gatagatĩ-inĩ gakwa nake. Na nĩ ndĩmwĩraga ndekere. Rĩu ona ingĩthiĩ maita maingĩ marĩa ndĩrahoya ndĩkoragwo na nuthu ya mahoya nĩ ngatho ndĩmũcokagĩria. Ti kũmũtetia kana kũmũũria kĩ. My question is, nĩ ũrĩ wacoka hihi gũcaria Evangelist Teresia Wairimu amenye he ũndũ wekĩkire 19 because ona kũingĩ nĩariganĩirwo tondũ nona rĩu kũmuona ngwĩciria nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. No wende gũcemania nake mũno, no nyende gũcemania nake na ndĩmũrutĩre ũira ũcio na nyone na aririkane na njokie ngatho. Tondũ nĩ njũĩ nĩ aroragĩra tabarĩra ĩno. Let me tell you, ndingĩenda gũtuĩka ndungata ya Ngai, but at times nĩ njiguaga gĩkeno rĩrĩa mawĩra moka. Tondũ ta imagine mũndũ agĩkwĩra wamũhonirie 1995 nginya ona ndangĩririkana marĩ kũ. Ona ndangĩririkana we. In fact, aingĩ aitũ hĩndĩ ĩyo twarĩ o anini, koguo nĩ kũigua tũiguaga nĩ mekaga mĩcemanio Uhuru Park. Yarĩ mĩnene mũno. No we nĩ wahonire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Ndahonire. Rĩu ona ingĩhĩtũkĩra Uhuru Park nĩ njikagia maitho tondũ ndĩraga Ngai rĩrĩa marĩhingũra. Rĩrĩa marĩhingũra Uhuru Park. Mũthenya ũmwe nĩ ngathiĩ nginya harĩa ndarĩ tondũ nĩ ngũririkana nginya harĩa ndarĩ ngacokeria Ngai ngatho ndĩ hau. Ĩra Evangelist Wairimu kaũndũ. He ndungata ya Ngai mwathani akũrathime Evangelist Wairimu nĩ ngenaga nĩ Ngai akũhũthĩrire na ũkĩnjigĩrĩra guoko na ngĩtuĩka wa kũhona. Nginyĩte mũico na ngĩtĩkĩra kũingĩra mbĩrĩra tondũ ndetĩkĩrĩte ndiaregete na Ngai agĩkũhũthĩra ũkĩhonia. Ngai arokũrathima na akuongerere matukũ maingĩ ma gũtũũra ũmũtungatagĩra gũkũ thĩ. Nĩkĩo ngũrire rũgano rwaku tũtingĩtukania na story ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩ kando tondũ we hĩndĩ ĩrĩa he mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai wĩtagwo Charles Keng'ori rwĩmbo-inĩ rĩa atĩrĩrĩ ndĩratũraga ndĩ mũkuũ mahĩndĩ mo. Because if I listen to your story hĩndĩ ĩyo wageragĩra ruo-inĩ rũu rĩ we wonaga ũgĩkuo. Koguo rĩ roho waku rĩ yes warĩ ho no nĩ ta warĩ mũkuũ because waragia ũgĩkuo. Mũndũ ũrahunjia gĩkuo mũno rĩ tiga nĩ mũmuone agĩthiĩ rĩ anytime no egere ngero. Nĩguo nĩguo. Koguo ndaririkana rwĩmbo rũu ndauga atĩrĩrĩ ndaririkana we nĩ ta warĩ mũkuũ mahĩndĩ momũ ũgakua no ũkariganĩra. Nĩ ndariganĩire. No Ngai agĩgũthara. Nĩ Ngai watharire. Nĩ andũ aigana manakua ngoro na makuĩte ngoro thaa ici me ruo-inĩ nĩ makinyĩte mũico no matiũĩ Ngai abangĩte gũcemania nao rĩ. Na Ngai abangĩte kũmeka wega atĩa. Nĩngwenda ũmahe ndũmĩrĩri. Niĩ ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũkinyĩte mũico makĩria nĩ ũndũ wa kũrwara atĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Angĩkorwo niĩ nĩ ũmũthĩ ũyũ ndũraga muoyo nĩ ndĩroraga rĩmwe njikarĩte thĩ ũguo ndĩona no niĩ ngauga ngeĩta rĩtwa ngeo Njoki nĩwe wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũguo nawe ũrwarĩte na ũgakinya mũico ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na Ngai no akũhonie na akuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno ya gũtũũra tondũ ndietĩkagia nĩ ngakinya mĩaka ĩno ndĩ nayo ona ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkinya. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ Ngai ahonirie na akĩndua ndungata yake tondũ ningĩ rĩu ndacoka kanitha-inĩ ndacoka 2010 2015 ningĩ ndĩ kanitha gwitũ ngĩhoya ngĩigua mũgambo wanjarĩria ngĩigua nderwo I have called you as intercessor. Na ndiacugurikire mũno na ũndũ ũcio no ndake nĩ nyendete kũhoya na ndagĩthiĩ rancha wa mũthenya kũhoya. Na hĩndĩ ĩyo ndendagia nguo Kawangware ona okorwo ndĩrarĩ no ndaingĩrire wĩra ũyũ wa gũtwarana rĩ ndiatwaranaga mũno rĩu ta thaa ici mũno nĩ ndarutaga ndendagia nguo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũgambo ũcio warĩ 2015 ngĩikara 2016 no ndendia nguo na mũthuri agĩgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo 2016 ngĩikara 2017 2018 yaingĩra rĩ gatagatĩ ka January na March rĩ niĩ ndikĩrwo ndendirie na ndarĩ na nguo cia kwendia. Rĩu mũthenya ũmwe nĩguo ndoririe Ngai ngĩmũria Ngai ta kairĩtu gaku rĩ ũrenda njĩke atĩa ũrenda njikore haha noho ũrenda njikare ngĩmĩra rĩu niĩ nguo ici ciothe ndĩrenda ndĩciheane thiĩ nyũmba-inĩ yaku ngone ũrĩa ũrenda naniĩ. Airĩtu a maicisa makiuma gĩcagi magĩũka marĩ na bata mokĩte Kawangware nguo imwe ngĩmera macagũre iria ciothe mekwenda magĩcagũra magĩkua iria ingĩ ciatigarire ngĩthiĩ ngĩciga nyũmba na ngĩhe arĩa ndĩraheaga ngĩingĩra kanitha rĩu full time kĩrĩa intercessor. Na rĩu hau nĩho Ngai ahingũrire njĩra nene mũno ya airĩtu arĩa mathiaga na nja na ngĩkorwo rĩu ndĩ kanitha-inĩ o rũcinĩ kanitha-inĩ kũhoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ na Ngai nake akĩhingũra njĩra biũ na kuma hau akĩrũgamia mũtũrĩre wakwa. Ũguo Ngai endaga Ndigane na mawĩra macio ndarutaga nĩgetha nyingĩre kanitha-inĩ ndĩmũtungatĩre. Ndacoka rĩu ningĩ ndaingĩra intercessory rĩngĩ mũndũ akĩambĩrĩria ndũmenya gũkũhoera kũrĩ nginya ũkoraga maũndũ ũrehoera maita maingĩ kana no Ngai agĩcoka akĩnjĩra ministry ĩno ya kũhoera ciana atumia aritũ ĩyo nĩ waheire. So rĩu ĩyo nĩyo ũkoragwo ĩ ministry ĩrĩa ngoragwo na ĩyo nĩyo hoyagĩra. Okay. Thank you. Na ndirakwĩra ũndũ ũngĩ barũthi, niĩ Ngai ndaheire mwana. Nyũngũ ndĩarutirwo no niĩ Ngai ndaheire mwana. Aca. Na thutha wa kwaga kũhe mwana rĩ nĩguo ahe wĩra ũyũ na ngamenya biũ nĩguo ahe tondũ ona ingĩaga kũhoera atumia acio na ciana icio iria kwaca tũrĩa mũno kwaca twĩ incubators-inĩ atumia aritũ rĩu nyonagio nginya kĩroto-inĩ marehagwo nginya kĩroto-inĩ ndĩmahoere. Rĩngĩ nĩ ndĩyonaga ndĩ thibitarĩ ngĩhoera twana, yani ũhoro ũcio wĩgiĩ twana nĩ nyonaga Ngai nĩanengerete. Koguo ona kũima mwana ndwarutirwo nyũngũ ya ũciari, Ndiarutirwo. Ndwakuire. Ndiakuire. Acoka ĩkũhe ministry ya kũhoera ciana. Ya kũhoera ciana ĩyo nĩyo ngoragwo ahete. Rĩu niĩ no Koguo no ũhoere mũndũ agĩe mwana ona ũtarĩ. Ĩĩ no rĩu mũno aya makuĩte nda aya maragĩa twana twana tũu twĩ incubators-inĩ twana tũrĩa tũrĩ thibitarĩ yani ministry yothe ĩhucianĩte na ũhoro ũcio nĩyo ũkoragwo ĩkĩte thĩinĩ wakwa. Na ndĩkĩmĩra ngamĩra o rĩu tene ndamwĩraga Jesũ tũngĩgacemania nĩngakũria kĩrĩa gĩatũmire ũnyime mwana tondũ ndendete mwana mũno. No rĩu thutha wa gũcoka gũtũra mũno ndĩmwĩra rĩu ndingakũria kĩũria na ngũgũtungatĩra ngĩmenyaga Tondũ wĩ Ngai. nĩeheririe ruo. Ĩĩ nĩeheririe ruo. Atĩ ũmũthĩ ũyũ ndituragwo nĩ How do nda. you, sorry to ask such a question, no ndĩrenda tũ compare rĩrĩ. Ĩĩ. Wagĩa ruo na mĩaka 13. Ĩĩ. No ũmũthĩ ũyũ mĩaka ĩrĩa wĩnayo wĩ muoyo. Nĩgetha rĩrĩ Ĩĩ. mũndũ ũgĩte na ruo mĩaka ĩrĩ rĩ Ĩĩ. atige gũkua ngoro. Niĩ ndimakaga nĩ mĩaka yakwa bado tondũ rĩrĩa Ngai ahete Ĩĩ. niĩ ndĩna mĩaka ndaciarirwo 1971 Ĩĩ. ũguo ndĩ ciana kĩndũ 51. 51. Atĩ despite ya ruo gũkwambia na 13 Ĩĩ. nĩ rwathirire. Nĩ rwathirire. Ngai agĩkuongerera matukũ maingĩ mũno. Na nĩ njũĩ haha harĩ andũ maraserve ihinda rĩa kerĩ rĩa gũtũra. Ngai agĩkũhe second chance Ĩĩ, na kuongerera matukũ ya gũkenerera. Na ndũrĩ wona matukũ moru ta macio ma kuongererwo. Ĩĩ. Ngĩũria Ezekia no akwĩre Ĩĩ. Ngai nĩ aririre Ĩĩ. kũmuongerera. Nĩ kũmuongerera. Tondũ waga maita merĩ mori ekaga. Niĩ So such a privilege gũcemania na mũndũ tawe because I have met so many people me thĩinĩ wa ruo magereire moritũ andũ makuĩte ngoro makinya andũ makuga gũtirĩ Ngai. In fact of late he mũndũ ndĩronire athiĩte kwĩ mũhunjia fulani itegũtinda ngĩgweta mũndũ wĩna igweta inene mũno. Akiuga before connected kwĩ mũhunjia ũcio rĩ andũ maramuonetie nginya gũthiĩ kwa rũgĩ o agĩetha anja mama onawe watigĩtie hani ũrorio kwa rogi tondũ ibo icio wanyua andũ amenyaga nĩkĩ we wanyuaga ũhone. Niĩ ndanyuaga ũhone. Ĩĩ ona my sister andwarĩte kũndũ kũngĩ tũgĩthiĩ tũkĩheo mĩtĩ anga ĩtagwo mĩnũ ĩcamũkĩtio. Ĩyo ĩkĩrũra mũno niĩ ndamĩnyuire rita rĩmwe Mĩnũ nĩ mĩrũrũ ĩ. Mũthenya ũngĩ rũcinĩ ngĩmĩita ngĩra Ngai niĩ njikare ũguo mwathani Mĩnũ nĩ ndikũnyua rĩngĩ. mĩrũrũ. Mĩrũrũ mũno. Rĩu no amenya no tha njiguagĩra okona rĩu kairĩtu gaitũ rĩu gwacabire. Rĩu mageragia ũrĩa wothe kũngĩoneka ũhonio. Rĩu nĩ ndakĩgeria maruo-inĩ maingĩ mũno mũno gũgĩethwo ũhonio no ũhonio warĩ na Jesũ na rĩu ũmũthĩ nĩ ahonirie. Rĩu niĩ ngira gũkona atĩ mwaka nĩ wathira nĩ ũrathiĩ thibitarĩ o mwaka ta rĩu ona theia 2022 niĩ ndinakinya thibitarĩ. Nĩ ngocaga Ngai mũno. Ũcio nĩwe Ngai. Ĩĩ. Ngai ũkiragia ruo na akarweheria completely. Ĩĩ. Ti wa kũhoreria ruo. Nĩ kũnina. Kũnina. Ĩĩ nĩ kũnina. Na arĩ korwo twehoka Ngai ũcio ũninaga ruo. Na arĩ korwo twatũrĩra Ngai ũcio weheragia. Atĩ na nĩkĩo kwĩragwo no permanent situation, no permanent disease. No ũrware mũno, no ndũrakua, no ndũgũtũra mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ ũgũtũra muoyo nĩgetha He mũndũ ũtũre yaragia mawĩko nake ma Ngai. ũtukũ, na ngwĩciria ũkire nĩ ũndũ wake. Nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga aigue kĩũndũ kĩngĩtũma amenye gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩhonia. Nĩ tũragiania nake ũtukũ, akĩnja kwa ũrĩa marwarĩte mĩrimũ ya diabetes marĩ anini. Ũgakora mũirĩtu ena mĩaka 25 na diabetes, mũrĩa ũngĩ na mĩaka 28 na diabetes. Na ndĩramwĩra reke ngwĩre. Okay, ndiramenyaga ũrĩa ndĩramwĩra. Nĩ wera mũndũ kĩũndũ ndemũrire no nginya ũhone, niĩ ndiũĩ ũrĩa ũkũhona. No nĩ ũkũhona. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkũmba and at 28 hĩndĩ ya mũtũrĩre waku waguo nĩ kwambĩrĩria nginya wa kĩhiko wĩna diabetes. Niĩ Ngai ũcio ndimũĩ. Ĩĩ. Koguo ndĩramwĩra ndiũĩ ũrĩa ũkũhona no ũma nĩ atĩ no nginya ũhone. So there could be this testimony nĩyo ndũĩ niĩ ndwahete details into details. Ndinakũhe details Maybe tũtinaria mũno. testimony ĩyo ĩno nĩyo ĩratũmaga njiguithĩke hena ũndũ ũgũcenjia. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũmĩrorera. My sister harĩ ũrĩ. Ĩĩ, nĩ amũkĩre kũhona. Amũkĩra kũhona. Tondũ Na ti kũhorerio ruo rũkũhorerio. Nĩ kũhona. Angĩkorwo nĩ niĩ ndahonire. Angĩkorwo nĩ niĩ ndũraga muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia na akaheana ihinda rĩngĩ. That's so amazing. Ĩĩ. No njage maũndũ maingĩ ngwĩka mwaka ũyũ, no njage testimony nyingĩ ngwĩka mwaka ũyũ, but this testimony, there's a reason as to why yoka kĩambĩrĩria kĩa mwaka na yoka mũico wa January, tondũ ũyũ ũratanyĩte gũka February, nĩ tondũ nĩ ĩgũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mwaka ũyũ, testimony Amen. ĩno. Niĩ ndaiguĩte thĩinĩ wakwa gwetha mũsukumo, ndaigua thĩinĩ wakwa Ngai akĩnjĩra no nginya warie. Ĩĩ. Ĩĩ, no nginya warie no heane Thengio nĩ ũhoro ũyũ. gũcagũra gũka kwarĩria gũkũ. Nĩ ndacagũrire ngĩigua ngoro yakwa yaiguithĩka gũkũ nĩkuo ngũka, na ngĩtũra njugĩte rĩrĩa ngatua gũthiĩ kũruta wĩira ũyũ, ngathiĩ kwa Barũthi TV. Wow. Ĩĩ. Ndacokia ngatho na Tabitha James harĩa ũrĩ ũgeithĩke mũno. Nĩwe waheire namba yaku, nĩ mũrata wakwa, twamenyanire twaragia, na ndungata ya Ngai, na nĩ njũkagĩra kũmũthikĩria o thaa 10, ndahoya nginya thaa 9 nginya 10, 10 nginya rũcinĩ Kĩgoco FM. Wow. Ĩĩ. Niĩ ndaga ndigũciria ũndũ nguongerera. Hena ũndũ ũngĩ ũkuongerera? Aca, ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera. Ĩĩ. Nĩnjũĩ next week nĩ ngũgwĩta nĩgetha tũkave part ĩyo ĩngĩ ya maũndũ macio mangĩ wĩkaga, nĩgetha tũkĩarĩrie ciana citũ harĩa cigĩkorwo ciũrĩte njĩra in conjunction na maũndũ macio mwĩkaga. Na nĩndacokeria Ngai ngatho tondũ nĩnjũĩ na maũndũ macio we wĩkaga kũringana na njĩra ya kĩũngai. Ona nĩ Ngai wahithi, ndwaigua rĩu ndatiga ũyũ wa kwendia nguo, rĩu ũyũ ndũngĩgiria thiĩ ngatungatĩre Ngai kũrĩa guothe ingĩhota gũthiĩ, na nĩwe waheire. Na rĩu ndĩciragia ciana imwe aheire, tondũ thutha ũcio nĩndathire mũcemanio ũngĩ bado wa evangelist, na akiuga Njoki wĩ haha na nĩ ũrarĩra nĩ ũndũ wa ciana na ndũkarĩe Ngai nĩagakũhe ciana. So rĩu rĩmwe ngiraga ngĩciana manga ciana citũ rĩu ona ũhoro wa kuona irĩtu cia gũthiĩ nĩ to ũndũ mũhũthũ, na mangoraga kabira ciothe andũ othe ngamatwara na Ngai akamagitĩra na kũrĩa marĩ. Ũguo wĩra ũcio nĩnjĩtĩkagia gũtarĩ nganja nĩ Ngai waheire, na nĩndĩkĩmĩraga irĩtu arĩa othe waheire ũmarore, na nĩamaroraga. Niĩ ndirĩ ndathiĩ gũthika ona ũmwe ndĩratwara, gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ warwarĩra gũka na akĩhatĩra gũka na kĩ, ngagĩtĩkia nĩ Ngai waheire wĩra ũcio, na nĩgetha ndute wĩra ũcio na ndĩmũtungatĩre. Na nĩnjũĩ nĩtũkũmũrĩka ũhoro ũcio, atwaraga andũ nja wa bũrũri, na nĩnjũĩ next week nĩngũmũhe kamweke nĩgetha oke tũteretange nake na tũmenye some of the challenges hihi mageragĩra airĩtu aitũ, thĩna wao ũkoragwo ũrĩ kĩ, arĩa tuonaga mũndũ angĩtwarwo ime kũrĩa atwarwo oke nja, mathĩna marĩa angĩtũngana namo, twakorwo tũgĩcira maũndũ macio mothe na tũkĩũhĩganie tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Thank you so much Phyllis. Ndacokia ngatho. Nĩ kũgĩa na mweke ũcio wa gũka gũkũ gwitũ. Amen. Ngai akũrathime mũno. Ona niĩ ndakena. He mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, because me I know there are people who are going through hell. Kũrĩ mũndũ tũrarĩria thaa ici, ararigwo nĩkĩ mũroigana nĩguo ndĩna ruo, kaĩ Ngai ũcio eku. Rĩu no nyende ũheane namba yaku ya thimũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ he andũ ũgũbatara kũũmĩrĩria. Ĩĩ, nĩguo. He andũ makoretwo na mĩrimũ ta ĩyo for their whole life. No matiũĩ atĩ testimony ĩno yoka kũnina ruo rũu. Okay, namba yakwa nĩ 0725 0725 53 53 83 83 47. 47. Cokera rĩngĩ. 0725 0725 53 53 83 83 47. 47. Ĩĩ, mũndũ angĩhũrĩra no twaranĩrie. Wow. Thank you so much. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, citagwo Phyllis na nĩ wakĩigua rũgano rwake. Nĩ ruo rwĩtagwo Phyllis Njoki Mũtahi, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wake gũkorwo gũkũ. Ngũhoka nĩ wanyitwo kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa tũgũgũteithia kũhota kũmenya atĩ mũtũrĩre ũyũ ũtanakinya gũkua ngoro, amba ũrie Ngai kana nĩ wega. Ũtanakinya kwĩyendithĩria gĩkuũ, amba ũrie Ngai kana nĩ wega, tondũ no ko haha arorete gũkĩra nĩgetha ũke wĩrwo nĩ tũthiĩ hana. Ĩĩ, handũ Ngai abangĩte gũka. Ndũkambe kwĩmena, ndũkambe kwĩruma, never curse yourself, tondũ Ngai arĩ na mũbango mũnene mũno igũrũ rĩaku. Enjĩra okĩte eherie ruo kaimana, ndũkanaruona rĩngĩ. No atanoka, menyerera ciugo, thikĩrĩria thauti yake nĩgetha akwĩra we nĩwe anja. Maũndũ macio mangĩ mothe ũrerwo nĩmo anja, ũtigane namo. Ndĩkĩrĩrie na Sinai Gardens Konza, nĩngũkũhutĩirie ũhoro wayo, na kũrarĩ na kĩgomano kĩnene mũno makĩria kĩa investors yothe a kũrĩa Konza International Techno City. Ũgĩthiĩ kũrĩa Facebook wethe Konza Technopolis, nĩ ũkuona maũndũ maingĩ megiĩ Konza City ĩno tũtũire tũkwĩraga. Na haha nĩho rĩu project itũ tũreta Sinai Gardens Konza, ĩrĩ ndagĩka 2 kuma Konza International Techno City. It's a very prime land, ndagĩka 35 kuma JKIA, kuma harĩa Machakos Junction nĩ ndagĩka 10. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia nĩ wa 50 by 100 in size na wĩna title deed, na mathogora maya ngũkũhe nĩ inclusive of title deed transfer. Tũrendia cash 1 million, installment 1,050,000, deposit ũigĩrĩre 200,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na we nĩ tũra introduce offer tondũ nĩ gũgũkenia. Koguo ũngĩgũra mburoti 2, kũngĩthiĩ ũguo ũgũre mburoti 2, nĩ ũraheo mweke wa kwehererio ciringi 100,000 cash money. Sasa na ndakwĩrire ũndũ ũmwe, ndikarũgama haha nyanĩrĩre mũgũnda ũtarĩ title. Gĩkĩ nĩ kĩgongona, ndikarũgama haha nyanĩrĩre mũgũnda ũtarĩ title. Na nĩkĩo wona ndiwakaga na kambuni nyingĩ, nĩgetha ndigĩrĩre kĩrĩa ndakwĩra nĩ ndakũhe, nĩ tondũ nĩngenda gũkũra wega kahora itarĩ na macira. Ĩĩ, ndikana wanyita point ĩyo. Oya namba ya thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, kana 0706 002338. Ĩyo nĩ ya Mr Alfred, na wanĩrie nake nĩgetha ũgĩe na mweke wa gũikĩrio mabu. Wacagũra, ikia deposit, twambĩrĩrie thabarĩ ya Sinai Gardens Konza. Thank you so much, God bless you. Na make sure nĩ wa subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, nĩ maũndũ maingĩ mũno itangĩenda makũhetũke. Rĩu ta imagine korwo ndũgũ subscribe rĩ, ũhoro ta ũyũ ũngĩawĩiguĩra kũ? Na imagine kwĩ mũndũ ũkũhona nĩ ũndũ wa testimony ĩno tu. We wĩ hau rũu ruo ndĩraruonera 18 tondũ nĩ rũgũthira. Ũngĩamũrire rwake nĩ rũgathira. Nĩ angĩakwĩrire wĩ mũndũ mwaguo, ona nĩ kwamba kwehera thĩ ĩno ũthiĩ piũ nĩ ũrĩiguaga. Ũmũthĩ ũyũ aracimanio nĩ kũririkana atĩ nginya thibitarĩ acihetũkaga ũguo na bara. Hĩndĩ ĩyo arĩ mũrata wacio, nginya agatigana nacio, akambia gũthiĩ gwĩ ndawa cia mĩtĩ. No wone ruo, tũtirarega, ndirarega wĩna ruo thaa ici, no mweheria wa ruo ndũkende kũmenya kũhũthĩra method ĩrĩkũ, no ũma nĩ atĩ behind the scene kũrĩa ũtangĩmuona he ũndũ areka wa kweheria ruo rũu. Nĩguo. Thank you so much and God bless you.